tukiuga ni atataguo magetia cuka niku agakundika ikundo nio hakehiko kianyu mwathire kuracia mukinukia kas aro kana bigiji agatanuka akamandikireria kana akamandikireria gitini to ni okiriria mundu wina thuti ikarira iyo ndugekira ringi uiru utumaga nginya mundu athie kioro gia kanju aremwo ni kurenga irima ugakora kado no kona ti mwana kirundo kiu ni kirona ni kia mundu tikemwe ni matatu agacoka nginya ni gutumira tishu akahuthira hanjara na akandika ruthingo Kamau ni ngui yani mundu wina wiru na andika ni mundu mugima Kamau ni ngui ni wiru ndui kuri ahunjia manyitanire makemena muhunjia wa itura fulani na makienda kuga ndakahunjia kuu makioya Bible niguo makimithika ndakanahunjia Bible wathika yake ndui ni yago. A woman can say you have raped her because she loves you. Because she karania nake ona kwendete ni risky because she hates you. Then 3 for no reason at all. Niguo hatari gitumi athie tu uguo ge uyu ni aninyita kia hinya anyita kia hinya mundu we wiru ni murugo kira murogi tondu mundu we wiru ndwana ni ekuya indo cia murogi amunuhe tu ndakarogane athuki na ndareteithia nacio actually wiru ni ki ungidivine wiru ni riri ni kwenda kindu kiu wina kio giaku na ti woe kindu kiu giguteithia ni uthukie kwi mundu tu gukuona uguo SYMO aigua akigimbi niru agia kigimbi kwina heho yes ni bari ya kaini akaigua njuire yarugama bari ya kaini niguo ndangikena and that's why really wage success really ciana ciaku cia thoma kuri mundu uracaria gacira uria manginywa bangi ni wiru we mwega murata wakwa nindakugeithia ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo SYMO K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na gwiraga ugakeigua wi haria hagirire karibu sana na njoke nguririkania ati ndina broti ndirakwenderia cia kuma gwa tayari lands and housing broti cia mwena wa Nanyuki na ndimwire ati andu aria mugurite broti cia Nanyuki aria mwakigurire phase 1 uguo muthenya wa Saturday at 24 kwina site visit muthenya wa Saturday wa tariki 24 onawe wi hau ungeigua ati ni ukwenda gugathie muthenya ucio kuona broti tariki 24 kwina site visit mweri uyu uguo ni ukuhura namba eno 0715999909 broti ici turakwenderia ciringi 180 na icio iyo ni that one is for cash buyers na aria marakira na installment cio ka ciringi 210 installment plan ukakiamba ukaigira deposit ya 50 balance ukareha na mbere 6 na cina title deed na ndakwire ci handu hega uguo we ukubuka na wende guthi muthenya ucio ni ukona uria ngwiraga nima na ngai wa muya murathime na mwike wega hurai namba eno 0715999909 na mwakihura namba iyo ni mukwaria na kamori muthenya wa muthi ndi na ndungata ya ngai na ni koretwo gitwariria na njira nene muno nitumiendete muno na nina another than Bishop Shama. Praise the Lord. Bishop Shama. Yes, good Praise morning. Praise the Lord. Amen. How are you, my brother? I'm good. Yes. Ndona ngai ni agukenetie. I'm happy. Chaja murangoro yaku. Ndona mukeni. You know what, my brother? Yeah. The joy of the Lord is my strength. Niguo. That's what the word of God says. Nema. Gikeno kia ngai. Nikio hinya wakwa. Thayo wa ngai. Hinya wakwa tingima na matharu. Acha. Niko kenya ngai. Acha. Na riu nake Thaburi chapter 2 verse 4 irauga. He that is seated on the throne he loves. Ora wikarire gite kia unene ni athekaga. Na theka thucito ikahurunjuka. Gutheka tu. Na riu no ngai akinyete na gutheka na aratheka ni undu waku we no watobora. Ni akwegekete. Akwegeke theke wi ngauri. Endi tukiricia na ni matondu mundu gwitwo Sara thekari. Endi. Nona hairwo mwana. Hairwo mwana witagwo mitheko. Izakare kuga mitheko. Na kwaga gikeno ngoro-ini ri ni mutino munene muno tondu mabururi ma nja ta America ri ni kurihagwo andu a guku entertain kamarihaga goro muno tiga ni guku tuoyaga entertainers ri comedian na itheru ri
Mabũrũri manja nĩ mekereirwo mũno. Mũndũ gũgũthekia. Stress igathira. Ĩni. Na no merĩ nĩ mekwenda memenyerio na gũthiĩ gũcũgia ciana. Na kũrũ kũrahingũrwo nyũmba. Nĩguo. Tia tũkũmenyera gũthiaga. Gũcũgia ciana nĩ wega. Ĩni. Waikara hau we background wĩroreire. Makeno nawe ũgakena. Nĩkĩo atumia matabaibaga. Actually rate ya arũme arĩa makua nĩ ingĩ mũno gũkĩra atumia. Tondũ atumia me activities cia kũma stimulate magakena rĩngĩ makĩrũgama mbirigani. No rĩu arũme twĩtuaga tũtingĩrũga. Magakorwo magĩthaka mbanya. Me hamwe. Yes. Na mathiĩ kũndũ megũtuĩka entertained. Magakorwo magĩcuha na mĩcuha. No rĩu tũngĩthiĩ nawe handũ atĩ ũnjĩre SYMO tanjikia na ũnyambe njuhe. Kuona tarĩ wana. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Rĩu tũmaũndũ tũu nĩtuo tũtũmaga rĩrĩ tũkũgehia matukũ. Nĩguo. Na no wĩikaranie na andũ very sad. Andũ marakũmbwo. Nĩguo. Matukũ maku makũgehe. Nĩguo. And one of the best principles in this life, choose to be happy. Nĩguo. Let your joy never become somebody else's responsibility. Let your joy never become somebody else's responsibility. Okay. Niwe, it is your own responsibility. Wethage mũndũ ũngĩ nĩ ũragũkenia. Aca. Rĩu okorwo nĩ mũndũ atuĩka toxic mũtũrĩre-inĩ waku mweherere. Nĩguo. Because there are people thĩinĩ wao rĩ matirĩ ũndũ ũcio matingĩgũkenia. Nĩguo. Ndana wa andũ arĩa makoragwo na wĩiru. Na actually nĩ ndakwĩrire wĩiru rĩ nĩ kĩrathi kĩa mũico ũtanatuĩka mũrogi. Very true. Na mũndũ wĩ wĩiru nĩ mũru gũkĩra mũrogi. Tondũ mũndũ wĩ wĩiru ndũona nĩ ekũiya indo cia mũrogi. Amũnũhe tu ndakarũgane. Athũkie. Na ndarĩteithia nacio. Ndarĩteithia nacio. Actually wĩiru nĩ kĩĩ? Ũngĩdefine wĩiru nĩ kĩĩ? Wĩiru nĩ rĩrĩ. Nĩ kwenda kĩndũ kĩu wĩ nakĩo gĩaku na ti woe kĩndũ kĩu gĩgũteithie nĩ ũthũkie. Ũcio nĩguo wĩiru. Ũcio nĩguo wĩiru. Na bũrũri ũyũ twĩna andũ me wĩiru. Andũ me wĩiru pathological jealousy. Nĩguo. Ũkĩrĩte wa ngui yumĩte kũiya nyama ĩkahĩtũkĩra ndaraca-inĩ. Ĩkachũrĩrĩrie kona kĩgui kĩngĩ no ndĩramenya ndĩyo. Ĩkamba kũrekia mĩtego. Ĩkarekia nyama. Ĩgatonya kũrĩa thĩiniĩ. Nĩ gũkoroka na wĩiru. Ĩgathiĩ gũthiĩte ihiga ĩgakua kĩrĩu. Ĩkua hau. Mũthũngũ augaga atĩrĩrĩ, a dog in a major policy. A dog? In a major policy. Ĩni nĩ ngui ĩikarĩte mũharatĩ-inĩ ndĩkũrĩa thara. Ndĩkũreka ng'ombe iria thara. Ndagwĩra. Wanyita ũguo? Na andũ arĩa me wĩiru kaingĩ ndũgeciria atĩ nĩ amena gũkũ nja. SYMO nĩ tũticindanaga nawe. We are not competing. Nĩguo. You see, ndona wĩ mũrathi menjagĩrirwo gũkena tondũ nĩ kuonania rĩu rĩra-inĩ nĩ yathirathira. Na nĩ next. Nĩguo. When you have God ndwagĩrĩirwo gũkorwo na wĩiru. Na you read in Genesis chapter 4. Rũgano wa mũndũ wĩ mũno tondũ rĩu arutire igongona rĩkĩaga gwĩtĩkĩrĩka. Na nĩ arutire, the fact atĩ nĩ arutire no rĩtietĩkĩrĩkire gwĩciria na motive yake ndĩarĩ njega. Na nĩguo acindana na mũrũ wa nyina. Anjĩra nĩ mũrũ wa nyina. Nĩ mũrũ wa nyina. Tumbo moja toka nitoke. Umĩte ndemwe. Ũgakora nginya kũrĩ andũ me wĩiru mũtumia nĩ mũciari akaiguĩra mũrũ we wĩiru. Ani he my brother, my friend, nyina aumaga kũrũ kũraihu mũno Kĩnangobu agathiĩ nduka-inĩ yake akenyitĩrĩra ũguo akarĩra. Nĩkĩ? Ti gũkena wĩiru. Atongeire kũyũ tondũ ndendaga mwana ũcio ato. Enda gĩake atĩa? Na nĩ mamu wao. Nĩ mamu wao. Ũcio nĩ mũrogi. Mũru gũkĩra mũrogi. Ũcio nĩ mũrogi. Wakwĩra ũguo. Ona tũthee gũkĩrĩ tũthee tũiguagĩra ciana cia wĩiru. Na niĩ ta rĩu rĩ ndĩroria ciana ciakwa ingĩũmbũka na ndege cikare wega. No nĩ kũrĩ ũngĩ ũkuona atĩrĩrĩ ambũka na ndege mbere yakwa nĩkĩ? Agũra ngari mbere yakwa nĩkĩ? You say that. Kioro. Na we nĩwe. Can you imagine? Ta rĩu ũreciria Juthu abangĩirwo nĩ a Ruben aikio irima nĩkĩ? Na nĩ wa kũrũ kũmũkĩrota. Nĩguo. Kĩroto tu. Na ndaramathĩnia. We thiaga kũmahe irotwo akamera mũthenya ũmwe ndĩronire riũa na njata ikĩnyinamĩrĩra. Ndĩronire ikabũ cianyu cigĩcenjanio. Koguo nĩ ũrĩtwatha. Nĩguo. Makĩigua wĩiru makĩmũhingĩra irima. And you know what, SYMO? When you put a dreamer in a pit, he will dream the best. True. Tondũ bataraga nduma. Drava tarothe. Andũ nĩ mongerere nduma. You got a dream. And so long as the dream is inside you,
we ni ugotopora. Very true. After well the man chokire makiona andu ametagwa Midiani na Midiani ri no bari cia tondu riu ne mutumia wa gatatu wa Abraham niguo etagwo Ketura ciarire Midianites niguo ane andu akuma Korea uhindi Patel andu acio ni makome very successful no eno Ibrahim wa mutumia wa gatatu Ketura. Okay, riu andu ni asara na ne kuri muhiriga wa ndora megwitwo Hagari riu thiu tukoragwo ha gwa Sara muhiriga gwa Sara ni okay mutumia uria wa Ngai na ni ukona Abrahamu arehereria thuria areheraniria thuria na ciana cia thuria akamaheraniria na Isaka niguo akamahe iheo Genesis chapter 4 verse 24 niguo thuria ti cio Ngai iheagwo iheo thuria ni concubines. Okay Ara muthuri mugi akimeherania niguo no Isaka ri akiheo ugai. Okay Uka generation ko gagithiete oguo ne Ruben ni igwirana niwe mwana uria mukuru maiguira na Benjamin manyitana uguo niguo maiguira Juthufu Wiiru ni macoka mamuruta irima niguo mamwendia ni Wiiru niguo dakana tuike kiria Ngai anenda tuike niguo and you see ne handu hakinyire Juthufu akuria kwa muthamakia a promote gutondu ari na kiroto akihikia mwari wa Asonathu I mean mwari wa Potiphar wetagwa Asonathu. Okay, no akumuhikia eni riu no yo ri oyo mathaini ri niguo ndui no Wiiru watumite aigirire Juthufu niguo na mundu wina kindu na iguagirwo Wiiru enda kumuripa one of the chief justice wa bururi wa Kenya etagwo Kitili Mwendwa. Okay, atana tuira mundu mwanake wa gutwikite ni arepanite ri amwikirire free on account akiuga a woman no auge ni umuripite to ni akwendete nima a woman no auge ni umwendete ni umuripite to ni aguthuire muno mutumia wa murega ni cio na mutumia no auge no kuigire ni umuripite for no reason at all. Akiandika iyo ndu ithatu a woman can say you have raped her because she loves you because she karania nake ona akwendete ni risky because she hates you then 3 for no reason at all niguo hatari gitumi athie tu uguo ge uyu ni aninyita kia hinya anyita kia hinya riu nake Juthufu aigirirwo nekunda kunyita ni Wiiru toka ari mundu muthaka muno very handsome man Juthufu no riu Potiphar's wife ri ngamenyaga uyu ni agatuika son in law niguo ndikanona tondu njira cia Ngai ni very interesting niguo no kiguira mundu Wiiru mundu wina Ngai ukoragwo kiguira Ngai Wiiru niguo I will put this way never ever frustrate somebody that is under God's grace that grace will frustrate you digana wanyita niguo that grace mundu cio ratembea nayo will frustrate you to mundu wina grace wende kana ndwende niguo mwena wa Ngai tondu ni ya Ngai na Ngai ndai Wiiru niguo ona ndoragia thuri na Iguru ka ni hinda riakwa ndathimwo ona atia turathime cama kana no ndari ndoragia opinion no ni hange na hiya kanioka and it's very interesting tondu nginya hujia ri ni hujia ni andu ni kuri hujia me Wiiru niguo hey demwei gwito ni demuru niguo Mheshimiwa uria watuikaga MP na ni atwikire etagwo Mwathi atumugeithia ni njui ni atwirораgira niguo Mwathi ri akinkora ngihunjia handu na akiandima ya muno akiuga muhunjia cio ri ni ndamurihira niguo athi akaria gwa Kameme na kiriha 50,000 twari mukawa wina hau muhunjia mwe very smart ndani nditigirite muhunjia wothe utharaga muno nditigirite hakwa ugora muhunjia kinya gwikagira mufuto 6 pack na guthara muno acoka kona Jaromi cio ni kiumbani makona uthenge muno ekiragira mufuto haho na ndiuga guthara ni kuru but that kind of excessive extreme
ina kaundu irauga ina thiaga Akahaka ocio ngara mundu reka guo na ndukanga ona ngeithi tiga tiga na tumaraci twikobe tiga turaruga turagucia mundu ari tiga muhunjia ucio ri na ndikugweta ritwa riake ri niguo na ni rugano rwa maruru tiga story akorire mweshimiwa akimwira watuma shama akari rendini shama hunja gia thoko ndari kanitha guku ukarigwa atiriri SYMO thoko kare no guikoragwo kuo tondu ti andu mekuo ino mweshimiwa mwiria ucio niwe ndirenda niguo kwa sandirenda thiariria andu acio a thoko ngicoka ngihe uhoro riku ucio uri ura waheire ri ni PA akinjira uria mundu ucio kuga ekugaga na mundu ucio ni gucoka oke akugeithie akeneta muno niguo you feel bad ni uhinga Wiiru na muhunjia wothe wi ndaimono cia Wiiru ndarathimagwo nima aturaga ngenganaga kwanza tanjira Wiiru unyitane no uhinga ni mundu ucio no ina ndakwira tondu arenda guthukia nginya destiny yaku arenda kuoya kiria giaku na ti ati no eke wega niguo nona na andu acio twi nao thiini wa bururi niguo na muhunjia arukitwo ni ndaimono ya Wiiru ni moru muno very true oiko Wiiru nguru wake wathia wi mushirika akuhoere ndarakuhoera utonge niguo ungitonga ni uru wi mushirika ni gukuha riu araria taithi yaku araria gicunje giaku no gatura na thina madam because mundu arekagiriria kiria nakio riu akurekereria Wiiru kurekereria Wiiru no by the way ri hauri ona andu aya ni makundu bamenye muno tondu ari ri bishop tajire no acemania na muhunjia wa Wiiru yes muhunjia wa Wiiru ri ena gakari we kahana ka mukunui nona nawe ni wagura githii kana uzaga kamutere gicunji ukamwire muhunjia no akiona ni ndiragurire ngari ino ndirenda umicokerie wathi hau na no wonaga ura tare wona njire cia ngari ndi kuharagana na ni ugutungana na nooks niguo that way you don't just submit to anybody niguo ni giakari ni jitikite principles ya Ngai ni kinyo thidenjaga ero tumire conference na muhunjia ndwite itua na ngoro yakwa na ngekira bahasha tugerere kuo arathime nyumba iyo niguo muhunjia uyu ndacaririe ri Ngai agiteithia haikorwo muru wa ithe witu no ni akithire kwi mwathani muhunjia ucio orura nyumba iyo criticisms iria acriticaisaga ni Wiiru niguo why wenda kinyite level ya gwaka nyumba iriku na niwe ukire niwe ndehire ari gijuka nyumba agicriticizaga ngaigua no a red flag my brother toni mundu mugima akinjira oko ni upangite muthuri wa hoya niguo tukamune kindu reke hoya no ndukamune kindu oroka kuri Ngai ni makaburu muri akirire marigu ngirangia kirangi kihana atia niguo akaki that criticisms murakire cioro nyumba niki na ni uru mandiko-ini na ndiakagirwo mugeni mundu akaga kiria arenda nima ni ndaregire kumune na ni akuhoya ni ahoire no ni ona mahoya maria arahoya ri urakigwa utikuru marathi ni ndangihoya bishop ni wandu ria witaga ona igongona ukaigwa ndeto iria arauga ni mugaka nyumba na mutiture na umwitire arathimenywo nyumba agaceria riandiko ria gugu sheha ati arauga ni mugaka nyumba na mutiture ni kuhunjia arahunjia ni Wiiru ni mugaka nyumba na mutiture tuthiete guthikana handu turathi guthikana mundu urahunjia na ni kugia ugicagi ni kuru muno muhunjia tondu athia maguru ta ngombe cia guthinjwo ri kihunjio kiria arahunjia ri ono twarithie Prado ithuothe tugathie haha tugira mathiko endirie guema nginya andu ari othe dignitary inyu mugiaga ngari mugekira tint mumenye Ngai ni athuire mwitio na andu ni makwendwo marore ni Wiiru hetumiario andu makwendwo marore muno riu he handu twathire mathiko twathi mathiko ri muiritu uria akuite ri ndakiri mukuru riu ngigua muhunjia mbia kuga atiriri ni uru muno gukua takinyitie miaka yes maandiko ni mugite uguo but no rucugu icio waruta mbere ya aciari na mbere ya andu acio ri season ndionire hari wega ona hanini ni riri na hunjia ni maragaga guthie training na training ni very important tondu no wagirwo kumenya urariria niguo
it is true, that is a good message. No, that is not the right time. Kumehunjiria hau. Tia hau. Niguo. Riu ugakora ona wiguire mundu ucio tondu aragio ona platform ya thina ri. Mena covenant na thina ni marikanire na thina ri. Ukaigua na ndungienda kuruta kindu giaku handu ta hau. Ati watwara ngari kanitha ikahoerwo muhunjia akagwa ni mugacigura no nicio cikamuraga. Ni Wiiru. Ni Wiiru. Na ndocio monaga riri monaga itonga ta cietiaga. But it's because Kenya bakinyete hau. Ti whatever yaku. Niguo. Hey. Wiiru ri, Wiiru kinirite andu aingi muno. Andu aingi mundu agaturaga arakarite. You see, ugithoma Genesis ri. Ego kwirite kaini aruta igongona ri. Tathoma chapter 5. Chapter 5 Riu nimarĩkia kũruta igongona eri. Tathoma 5. No ndakenirio ni Kaini na igongona riake. Riu ni Ngai utakenirie Kaini. Ni undu ucio Kaini akirakara muno na agitukia githithi. Tondu Ngai ndanakena. Ni Kaini. Niguo ndĩrauga atĩrĩ atukia gĩthithi tondũ Ngai ndanakena. Ona ndamenyire ũhoro wa Ngai gũkena. Atukirie gĩthithi nĩ kuona ambĩrĩrie etĩkĩrĩka. Okay. Akĩira. Na akĩrakara. Nĩ Ngai aramũria warakario nĩkĩ? Warakario nĩkĩ? Niguo. Ona ti atĩ nĩamenyete thoma hau kĩenda. Wathoma ithano? Nathoma ithatho. Haya, ithatũ rĩuga atĩrĩrĩ, nake Jehova Ngai akĩũria Kaini atĩrĩ, ũrakarĩte nĩkĩ? Na nä kä gä tå mä te å tukia gä thithi å ngä ka å rä a kwagä rä ire rä no wage gwä tä kä rä ka no å ngä aga gwä ka å rä a kwagä rä ire rä mehia makuoheirie må rango-inä waku makä enda gå gwatha no we no nginya å matorie. Riu Kaini ni akinyire handu nginya akiuraga muru wa nyina ngithoma ni undu wa Wiiru utwaragiriria mundu nginya kugera na ngero tondu igwa mundu wa Wiiru ni wa guthukia kiria githiini waku na tioe kimuteithie ni akunuhe no ni ona rimwe ni ndigagwo mbica gugatirire shuari tondu mundu ni ari destiny yake ri ndimenyaga understanding cia andu cikoragwo cihana atia ri ni ngiona no wagia na gakari kegari ni ri nona aki ni ndikinyite hau no na ngigeria ndingihota kugura no anyita ndakugwira Wiiru niki riu riria wa support mundu cio murathime no kenerere kirathimo giake Ngai ahinguraga mirango. Very true. Ukamukira na Ngai testaga ngoro citu niguo na Ngai uria warathimire abirire to arabirire ona ti kwing'eng'ana niguo igongona tu arutire ngoro yake ĩ njega nima motive ya ngoro yake yarĩ njega tondu arutire marigithathi maria manoru. No nĩ kuoya tarĩ kĩndũ arate oya niguo ndũĩ kũrĩ ahunjia manyitanire makemena mũhunjia wa itũra fulani na makĩenda kuga ndakahunjia kũu makĩoya Bible niguo makĩmĩthika ndakanahunjia Bible wathika yake ndũĩ nĩ yago riria wanyitwo nĩ ndaimono cia Wiiru ũtuĩkaga mũragũri. Yani mundu no eke ũguo. Yes. Tariu ngari ici tupakagio gakora kundu Ikuru ri twatakire ciana ikururaga. By the way ni andu agima. Ni mundu mugima. Mundu. Ni ona ni kuri mundu wa guthire ngari uguo. Nona okay mundu ena Wiiru. Nona haria urugamite uguo. Ndakwira iyo ngari ruhirure ya guthuru. We twa niwe aragutha ri. Akaremwo ni gukinya. Warega kunjira kahora niki. Yes, ni Wiiru. Wiiru urarakaga andu bururi utu na andu mena ndaimono cia Wiiru no Ngai ni mwega tondu ndahana mundu na ndakomaga kwa mundu na ndoragio opinion yaku urakoria guka wanyu angiugo hakuru agirwo kuhakurwo ukangiuga agikoro ni ndiathire na ngari agirwo kuhakurwo we watwara ngari witau ke mwana kwendo ukinye that level turi ukiritite andu aria makuiguagira Wiiru ni andu aria makui tariu ndungĩiguĩra Wiiru Clinton tondu muĩ na nĩ mũtongu mũno nĩma ũiguagĩrwo nĩ andũ arĩa makũĩ na makũhũthagia aria matendagwo makire no nyite ciugo icio ndĩrahũthĩra aria makũĩ na makũhũthagia na nĩ andũ anyu mũndũ aratonya nyũmba agakombora kwa landlord we no tenant no mbica iria kũhũrĩrĩria nyũmba ĩyo undertaker na Yokozuna na mũtu wa ngano ugiuka kurora ku athamĩtwo kaigu karĩ ngoma yako hũraga na mĩcumarĩ kũu
ndoe value ya rangi goro muno no ni ekwenda gutiga akunuhira nyumba niguo uiru ucio ni utumaga Ngai arakare akaga guguseto onoko ni ugaseto you will experience some delays in life. If you're not a good steward ya indo ciene, God will never trust you na indo ciake. Ndonaga nginya mundu akigwira mwana wene Wiiru tondu nona mwana ni ekirite wega na ni kahumbitwo wega ni gathako riu na ciana iki graduate tutietaga andu othe graduation kwa sababu cianyu agiuka ekwenda gutwitira yani onio manjagiriria framing ni uretia na kuria kuruta wira ni graduate acoke nyumba egutwitaga tuonie gite kiria agurire ni Wiiru no kaginya muikarire arafacana pa undu gite kiu kaigwa ni gia thingitha ni mundu waikarire na ndaimono cia Wiiru Okaga kaigwa ni kienyenyenya ndikara ni owe ngari ciothe a probox nake igituo matatu ni ikuraga narua gukira cia mirigo tondu andu makoragwo makuite mirigo kiroho-ini gukira mirigo iria wona kabici mundu agaikarira giti uguo aka make sure tikanyoi ndwara ni arenga giti ti mwana ni mundu mugima akarenga giti agatonya na gwake ndangitonya uguo agathigithia na ndoro na mbeca iria ria ni 50 bob ni guthie car wash agoka na mbigiji agatanuka akamandikiriria kana akamandikiriria giti-ini tondu ni okiriria mundu wina thuti aikarira iyo ndugekira ringi Wiiru utumaga nginya mundu athie kioro gia kanju aremwo ni kurenga irima ugakora kado no kona ti mwana kirundo kiu ni kironania ni kia mundu na tikemwe ni matatu agacoka riu nginya ni gutumira tishu akahuthira njara na akandika ruthingo Kamau ni ngui yani mundu wina Wiiru na andika ni mundu mugima Kamau ni ngui ni Wiiru wathi guchinura mundu kioro ni mundu mugima Wiiru otuwa mundu muguruki muguruki wewe ingira kioro kiu we nduri muhunjia wira uria urutaga ni boda uranjuria andu kwi mundu tu gukuona uguo SYMO aigua akigimbi niru agia kigimbi kwina heho yes ni bari ya Kaini akaigua njuire yarugama bari ya Kaini niguo ndangikena and that's why riria wagia success riria ciana ciaku cia thoma kuri mundu uracaria gacira uria manginywa bangi ni Wiiru ibishofu niwe nginya kwihumba wega uguo tu ni mundu arakuona karora shati uguo akona thiku ici uiguite andu aigana magi compliment magikwira you're smart ni hinya muno ni hinya muno ni gu criticize gicati giki uragurire ku ni Wiiru uragurire atia hizi shati siende pale niguo maugaga etagwo Wiiru roho wa Wiiru Wiiru ni utonya nginya marriage-ini ugatonya ukona mutumia ni aje kuiguira murume Wiiru na ni indo cianyu na mwiri umwe niguo ndaimono cio ugaikiria nginya ciana ati ukigura kindu no nginya ugie na statement ya ku explain uria wonete kindu kiu wakwa Wiiru ukona mundu cio na ni egukira ndegũkwariria na Wiiru ni utwarite andu aingi muno kaburi nuona na guku Western he university etagwo Maseno is a national university next to it is a national university I know Maseno you'll be very shocked itura riri gutire nyumba ya ngorofa ungiaka ciakagwo ihana ni takaslam wakiuga guna nginya njiguaga na ungiuka guku tongere guku ona ugure ngari nene ndungiinuka nayo uthiaga utuku ni uthio mitige handu ni Wiiru mainuka na inyatha na ndikio kuria gurukia ingi ni Wiiru yani ukaiguira mundu Wiiru ukauma ho gathie Kitui kana kuria kungi roho ucio ni utonyete Central Province na njira nene muno ungitonyaga tondu unyite kwa safara ya makwa uthio guo ugukora tutaoni tuingi ni twatwikire vandalized ni bobo icikaraga na andu aria manyamariria andu acio nigetha mahinge biacara icio ni andu a family guigure nduka family mundu wanyu
Do you know na kugwaranisha ni ate weciria ni ugweta muru wa nyukwa amanejage nize niyo no wekira kamba ukumeigirira mahiga hau hanyu ari gutumagira mikora ona thigari nyingi ukoragwo ne anetwo niwe augo oguo bishofu riu no wige wira uyite mundu wanyu ikarage hau you can't do that you can't agugwika na ndikyo ona andu aria me murimu tutikamaiguagire Wiiru ni moi agwita wathie kumuthukiria no muthukirie manatathi ona uramwita waki you forget ida ria kuria kinya ngai ni agwita ni agwita yes tondu onake arafu andu aria me Wiiru ri ni makinyaga handu magecokia akai nyumba ici no ithuĩ tugacikara we ni arona ni agatura he mwanake andu uge ngai ndathima jakete ino yes he mwanake werire na rera nyina hau na ni murebi rege nyina riu ici maraka ici no magacitiganithio tugaikara nyina amurorire ogwo akimuria kariuki no ri twanda huthira ogwo ugaikara ici na nginya kuguru gwaku kuhana gikwa nduri kuguru gwakwa kwara ihirio ogwo gukigia mpogoro kuhana gikwa gutigikirwo iratu no time muno cia Wiiru na ni Wiiru unyariraga mundu bishofu ugatura na thina eni kuri andu mena ironda cia nda ni Wiiru ucio ruwira wake nake ni gwiciria eciririe ni undu wa ng'ania ukaigirira mundu kigenyo tondu we uikaraga nyumba ithi ni akanyumba ni kwi manage ti murevi ndari ti humanizer ici ni iria maraire thirikari ni nduri na wira wa kuiya muru wa nyukwa ukamenyeka ni muici ona urari kundu thi ukaiona no kauma gicagi uka make sure ni wathie kuria muru wa nyukwa rutaga wira gwika upelelezi mumuonaga atia mundu ucio Wiiru Wiiru ona ugwitanirwo riu reke nguhe example mwana na ni family joy this is a true story mwana keri akonwo ni atarathi wega uguo riu ri ni ndimenya uria gwathire kaire tu gakiona gakiuma gwake nyumba no riu according to the story ni thimu ategathite guchanja na ugituika mwana kiyo uri ni akwendaga kuripa kairitu kau mundu uria warugamire igotini as a witness ni sister ya mwana kiyo ucio akiuga ni mani arendaga kumuripa mwana kiyo ucio njera SYMO andu aria menjera ri tio mehitie ukira rona bara ni kunyitwo matare manyitwo na ingi ni kuigirirwo athi njera ni undu wa Wiiru wa sister Wiiru mundu wa vote mundu uria ngira muhonokirie yes it is sad. Blood sister. It is very sad. Maundu maya turona andu magikika andu makahitukira hatikaini cia muturire ni nyungu ya Wiiru ikoragwo hagiritwo na thiini wa athamaki wa mbere chapter 4 verse 38 and to 41 ciana cia nabii ni ciathire gucaria nyeni moka mahagira umwe wao akiona nyungu ina gikuo agikaya akira Elijah ndirona gikuo Elijah akioya mutu agikira nyungu-ini mutu ni kiugo kia Ngai niguo kiugo kia Ngai nikio twaragiria family Wiiru ucio kehera niguo tondu urumwe riria mwigwataniro ri Wiiru ndukaga niguo Wiiru ni uratuma mundu arihe thogora akoya thimu ino agekira airtime arikuruti andu tondu ni aguthuire na ni arona aguthuire ikari Wiiru ucio timo kinyaniru arikuruti andu aingi Moko na SYMO nigetha riri uthukie ritwa ria mundu ona gugithia atirire bishofu taru ri mundu agakorwo muhiki agakorwo ni araiguira Wiiru kihiko giaku riu akugura namba ta 5 makahuragira mutumia waku nikimwiranaga na mumarayo nyo iyo ni na bengi iyo ni factory agathia gethengi ni factory ya Wiiru nona na arendo othukie kihiko kianyu ti ati ni athukie muhikanie yes na no andu marahuthira nginya social media ugeta andu moke uthoni waku ukiuga ni atataguo magetia cuka niku agakundika ikundo nio hake hiko kianyu mwathire kuracia mukinukia kas Wiiru andu Wiiru maroharagana ureta andu neighbor moka makaruga iruga makaroria irio na igacurio ni Wiiru makaroririe cumbe na igucurio andu makarega kuria nikio turihaga tugeta outside ketara niguo tondu andu bakurega kuria mekurega mutigiro irio ku Wiiru koronga ya kuguriria andu aria maguthuire ri tondu mundu guthuire ni ari Wiiru
love no menye ndo makwendaga bona tora make it ona he kindu arona hari we na tigo kwenda ni kawendo keho taru ni he muthuri na ndajarageria no ndi akorire missed call nyingi muno to ni anyo nangi hetoka uguo na ngari missed call nyingi iria nene ndangi kuigino ndangi kuigino na rekio he muthuri wangenirie muno wetagwo Iguru Iguru ndo ari secretary wa mundu gwitwo Moi president na Iguru ni oririo kiuria gicokia undu itiangiciria augire atiriri riu tondu arataku othe ni makwiteri andu ari othe mari aratari ni uri murata acokiria kiuga atiriri thino ri ndukanauge ni uri murata waku no Ngai na mbia. Very true. Na ndiramenyire uguo nani Bishop. Murata waku no Ngai na mbia niguo mundu aragukora thibitari ndukwite na tigukura ko tondu kurara muno tigukua oka gukwirorera agathia kiaragia na kuu oragie ciuria na tuwe ndagitari ni uraharwo ndagitari arauga atia ni urona tokona andu gicagi ngamenya ndeteria mararia ri maruga ni ugukua reke ciume nene wiyumiririe niguo ni ukuma haha ona wakua ri muoyo wa tene na tene ri ni hamwe na niona hindi ngiri ona ndakuririkanire ndiracaya muno ni undu waku to murimu uyu winaguo niguo woragire kinuthia niguo woragire kinuthia kunuha kinuthia kunuha Kai ta imagine mundu akwirite uguo na niyo itagwo dead works uthire kuona mundu watiga wa muthinikania wamwikira pressure na ni rimwe Bishop niona ndina tuma icio twakwa ndiendaga kwira mundu don't share tondu ndashare nawe mundu ucio gutiga agupush handu okay you can never be an island ndikio Ngai akunyitithanagia na mundu wena ngorota ya Ngai mundu tangi kuiguira wiru somebody who can stand with you somebody who can encourage you and we have very few he mundu wetagwo niritwa rirora son of consolation Baranaba ni kuga son of consolation ni kuri andu Ngai erahaga uturo-ini witu wira wake ni gukumiriria no akuhe githuri ungichuhirira but we in the society we have very hostile people riria wa succeed aria wiciragia nio arataku makuiguagira wiru you have money uratumira mamu wanyu through your brother nigetha mwake your own brother agakunuha agatuika broker ndakwira agagugwitira meici maundu ma wiguaga maumaga within they are within ni horo na mukaguo ni akinya ni atonyo ni ndaimono agatura gucoragira ona no harwa kahari mutumia ukuhaya mikora ithie hure murume na makamuriha makamwira mumuhure wega nigetha agiha dafu kimukora kemo kamwira tukumuhura na tumuhakure mutikahutia hau no muhure wega uigu ukinyagia andu stage ya gucora uri ukwerimine mundu ucio niguo Ngai ni atunderive kwi daimono icio tone daimono and as a man of God wagirwo ku desire success ya andu niguo because riria SYMO warathimwo na ni ndi murathime uturo ni uhuthaga ati waje takuru ta guku ndirastura guguka taru ni ndu angurira thamaki oti no gitangatha no to mako maigue wiru ni kuria ndirenda kuria tiriri ko ni kuiguirire wi Bishop ri kungiathia atia tungioka turorane haha uguo you're right nima he wiru ungi Bishop na uyu naguo ni riri na ni ndirakwira out of experience mundu akambiriria gwakira mamu wao kanyumba gicagi mutumia neighbor akona ndimenyaga ni kwa githire ati akionwa ngae hiki ndio ya nguo iguru ni kindo ku nona nyumba yo yarugamira hau I'm talking about like 10 years ndiri yakira hau riuri we wathie murimo we ciria ni ku entertain family cianyu wathondeka iruga niguo andu cio kiria mararora matirarora mbeca iria huthirite marona witangi uria wina cio ni wiru ni kuona uria ekugura indo nyingi guku maconda
ndangĩgwĩteithĩria tarĩu ona ndamwĩrire mbusti aheire ngiri 50 no ũngĩwana kũhe mbeca ta icio ona ndĩrakũhe nĩkĩ aheire 50 ndarĩ kĩndũ angĩgwĩteithĩria ũcio yaki mũthuri andũ matitiaheani ngiri 50 kiugo kĩrĩa twathoma harĩa rĩ gĩthũngũ ngĩrora atĩ nĩ athiti a gĩthithi Genesis chapter 4 verse 5 nĩguo gĩthũngũ kĩrauga mũndũ ũtaiganagĩra kwaga kũiganĩra is a spirit nĩguo na urenda we unengerwo indo icio na ti unengerwo igũteithie na Ngai nĩakũhete opportunity because opportunity is given to every man ũciethe no we handũ ha gwetha ũraiguĩra ũcio wĩna cio Wiiru na nĩkĩo andũ aingĩ matũraga morũraga gũkũ ta Kaini because when you are jealousy God will never establish you. Ugutura urura. Na Ngai nienda gutu establish. He gonna establish us financially. Todo wakorogoro yaku ne open. Njira ciaku no ire hingukaga. God will command people to give at your bosom. Na agakunyitithania na andu mena ngoro njega. No urakora mundu ati mundu ni enyerekia muno. Wiiru uria mundu ucio araruta korwo no akudescribe wiiru uria arutaga nigetha one mbeca icio extra coin age sacrifice gukundio guo we uramu accessora ni mundu ena million yagirwo gukune million to turathukumite nawe ndu ni Wiiru mathabu ma Wiiru niguo makoma hana uraiguira urekire indo cia kwa mathabu ni mutumia iniro mathainiro aroka gwaku handu ha gutonya nyumba agathithinira haria thome ona uria wakite muci ici ri mwakire ri ici huthirite milioni nyingi agoka akona TV uria ino yothe nayo ni yake areka editing stock taking niguo kwa mwari ndiatigire mwakete au akaigira firiji inyo ndo na iro fimu turamuri ya migate no ndu tutire bekeri ni kugura tuguraga ningi tondu Ngai ni ndathimite ni ndirahota kugura ndikikara ta ngomba ati nigetha ngukenia brother warathimwo ikara ta mundu murathime very true and you change your lifestyle niguo mwekira nyumba guku gwothe tairo muikaraga ta shomba wonire shomba kumageikara Wiiru wa ngoma Nona penina araiguira Wiiru na rĩo metagwo airu Wiiru okay aneka akaigua Wiiru piu niguo tateno ya ngwari but I thank God hana ni amenyire kuria guthie gucaria uteithio madakwira riu ri kuria andu maiguiriirwo Wiiru na makatuika discouraged niguo that is how life is na nikio Jesu arutanire akira arutwo ake giai ũgĩ nyamũ ya thĩ niguo na mwage ũru ta ndutura nyamũ ya thĩ nĩkĩ gatarĩ nyoka ũgĩ ta nyoka nĩ mu snake na snake nĩ shaitani nĩ ũgĩ tondũ ingĩ tũgũtaima ũguo ũgĩ ta shaitani okay ũgĩ ta shaitani shaitani nĩ mwara shaitani ti mũgĩ wara na bado no mũgĩ no nĩ njĩra shaitani akoragwo nayo nĩ andũ anini mangĩkinyĩra the devil is knowledgeable nĩ ma tondu shaitani agĩkwamwĩra rĩ agũtwaraga ũguo na ndĩkĩo ndanakwĩra ndũkanathiĩ gũcira na shaitani nĩagũkũhota mũtumia angĩ arokwo nĩ shaitani ũgacire nake one kwaria maheni taraumwo nĩ ũgo akĩrĩraga ndiakwĩrire mũirĩtu ararĩpwo nĩ mwanake arĩpwo na nĩ ũira wĩho mũthenya wa verdict wa gũtuĩrwo cira mũirĩtu rĩ akenete mũno etĩte fiancé na andũ very close akauga gĩkĩ nĩ gĩkwohwo mwanake rĩu na shaitani akĩrĩpa na ndũya na shaitani na shaitani thĩinĩ wa maheni niguo arorire mũirĩtu akĩmwĩra ndirarega nĩ ndarĩpanire akĩruta gathũrwa rĩ kahana gathitũ gacong'i mũno akĩũria mũirĩtu gaka nĩ gaku onawe wetĩkĩra mũirĩtu akiuga ti gakwa cira ũgĩte shaitani nĩ mwara niguo na nĩ schema he is a schemer. True. So never on a thing wa family setup marriage ndukanende itherũ muikaranie na mukaguo hau niguo ati nĩ gũcira mũracira okay don't entertain that ati mwambie gũcira mukaguo angĩgatuĩka thũ yaku ti mũrata waku ahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo SWOT personal analysis SWOT in the SWOT your strength your weakness your opportunity and your threat indo icio ciothe nĩcio ahũthagĩra weakness yaku nĩ kĩ ta rĩu we wĩ celeb
koguo weakness yaku nĩ wĩtigĩrĩte gũcamba ona no agũtũmagĩre kĩrĩa tarĩu we kwanza wĩna kĩrembaga ũtakĩrĩ ũgwati mũnene mũno gũikarĩrwo na mũkangu akĩrĩ ndagĩka ũkĩra mũrebi tondũ no agũthirĩte na gĩakwĩrage nĩ ngũkĩiga thĩ gĩtikaigua thĩ ũraruta kanyenderie guoya tũrute imagine ũikĩtie mũtumia na ndũrĩ mũru gĩkĩhĩ ũmwĩra gĩakirĩrĩria ũtũmagĩra mbica nataka kuweka hii na hĩndĩ ĩyo rĩ amepost hĩndĩ ĩyo rĩ ũramwĩra mahĩndia niĩ nĩ kwagararwo ndagararirwo ũramwĩra rĩu gĩkonde nĩ kĩaneneire no njũragwo no kuĩngĩrua na nĩkĩo mũno ndiririo na tho andũ matige gũtwĩtĩagĩra atĩ hutia ngauge we andũ matige gũtwĩtĩagĩra atĩ nĩ atumia a mbũri tarĩu Saũlũ na aracire ikonde rĩ erirwo atĩ Saũlũ nĩenda ikonde cia ihĩ cia Filisti nĩguo erirwo nĩgetha amũnengere Michelle nĩguo okire nginya na ciĩga amwĩrire atĩrĩrĩ nengera ikũnia na kahiũ akuire ikũnia kwanza okire na ikonde magana maya rĩu Daudi angĩũrio rĩ atumia ake nĩ ambũri kana nĩ ikonde nĩ Saũlũ nĩ Wiiru araiguĩra mwarĩ ndarenda ũyũ ahikio ndarenda ahikio nĩ ũyũ enda ũyũ agakue nĩguo gũkĩrĩ aciari maiguĩrĩire ciana cia Wiiru ciana icio igakua very true atĩ kĩrĩa ũrĩnde nĩ gũtigĩra mwana ũcio wanene waku kĩrumi ũthegere ũrĩa wĩihũrĩte thĩinĩ waku na mũciari nĩ ũthegere gĩtua kũnyua kũrĩa ũkĩ ĩthuragĩria njũkĩ siko njugua ĩyo ũthuri mũru ĩni ka faint njũkĩ ĩkaringĩka ũkũria njarime ũthegere nĩ Wiiru aiguĩrĩire ciana ciake Wiiru nĩguo gũkũ gwakwa mũtikagae nĩ mwarega kũndeithia nĩguo atĩ kaba indo icio enacio thũkũmĩte akahe Agĩkũyũ reke ngwĩre kaba andũ anyu ona marĩ ũru ũkĩra andũ ene na nĩega nĩ ma kaba andũ anyu ona marĩ ũru waiguĩra ciana ciaku ũciarĩte nĩ ũndũ wa tũmahĩte kĩmira kĩa mwana gĩtiagĩrĩirwo kũiguithia mũciari ngoro nĩ ma you see that kĩmira kĩndũ gĩothe kĩa mwana waku kĩndũ gĩothe rĩu nĩ mũgĩkũgaga ũguo kĩmira kĩa mwana gĩtiguithagia mũciari kĩ nĩguo ngoro rĩu wĩ mũciari ndwagĩrĩirwo gũtonywo nĩ ndaimono cia Wiiru tene wona mwanake waku nĩ ahikia mũirĩtu mũthaka warora mamu wathianĩte na mbogora nĩ wamwĩkĩrire mbogoro warĩ na opportunity ya gũcagũra nĩ tarĩ ngũ watũraga atĩ rĩu tarĩu mũciari mũtumia areciria nyina nĩ amwendagĩra wega agatũma fiancé na akamũhe burungu akamũtwarĩra mũciari akamũikaria thĩ mũria nĩ mũndũ ũngĩ wagire akamũria atĩrĩrĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ mũwainĩ na Susana kumari nĩ mũirĩtu ũngĩ wetha waga nĩ Susana ngũkwĩra nĩ wakwa gũciara arutĩte mahu macio nyita macio arũme othe gũkũ itũra ũcio nĩ mwana waku waiguĩra Wiiru ndakwĩra ũtarenda ahike and this is why maandĩko mauga thĩinĩ wa Kolosai inyua aciari mũtigacogothe ciana cianyu itikagĩe na kĩnyiria nĩguo we wakora mũirĩtu mũhiku wĩ mũthuri nĩ cai ũkwendaga gũthiĩ kũnyua maita kwendaga gũkũria atĩrĩrĩ mũnene erĩga gũka rĩ rĩtwa yake ti mũnene ũyũ erĩga gũka rĩ no gathuri gakahe harĩa karongoreirie ũngĩigua mũciari agĩĩta mwana wake mũnene nĩ amũthũire na gakegũithithia kĩndũ hau thĩ gakamwĩra njoeraga mũnene augire atĩa atigire uga atĩa maita anjoera ngajibe no karenda kuona ciero gagoka gakainamĩrĩra no nginya ũinamĩrĩre akoria nĩkĩ ndona rĩu Wiiru ũcio ũgatũma wĩ hau ũkabĩra nĩ ũmenyaga mwana ũcio wakwa niĩ ndanjathĩkagĩra nĩ ndigagwo mũikaraga nake atĩa gũkũ no kaĩ ndakwĩra ũũ ndĩrĩ njaga ndĩtũnganaga na mũthĩ mwega nĩ mũthuri ũthire kwa counseling mwarĩ ndĩrĩ njaga ndĩtũnganaga na gũkoma nake na rĩu ma wĩ mũirĩtu mwega mwĩnyihia ona tũraragia na maitũ guo no kũndũ wethire gwa kũhika ũkĩaga no hatirĩ thĩna hatirĩ thĩna rĩoragĩra rũkũ-inĩ ĩkakũigana tanyita ngiri ici ithano mũndũ nĩ eigagĩra kanyamũ ũcio nĩ mũciari woka kũmomora kĩhi na gakamwĩra wĩharĩrie tũgakunde ĩrĩ nĩ rĩu karenda arĩo nĩ Wiiru nĩguo na Wiiru nĩ ũdestroyete bũrũri nĩguo mũthuri arathiĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA akoya ngiri 200 akahe ithe ithe nĩ mũkũrũ
akamwikire campaign kuri tuthe twarika riake Ave karathi gakihe andu 200 ucio ni wakwa guciara na ndandeithagia arenda kurugama akamuteithia ki na ni ithe agwire hau kiriu ndakwira he muthuri wathire police station na aganika rugano kama na gukuru diani aikoma borithi toni arenda muriu nigitonga atigia mucambithia kuu okay ni reke ciume nene aikitana nda guthii gukoma kuu oko tibangi endagia no agithomo gikiga kana guku chakahora no wa Illuminati ni ukona ndike kinya gwake ndo ciake ndingiria ni Wiiru niguo muthuri akihururwo thimu agiuka borithi one ithe araire borithi na tigiti amuhurira amuthukiria bica ona beani ndandeithagia ng'ano ihana togu niguo atumia aria maceraga gwa ciana ciao Agathii agicambagia na ni mwana wake aciarite ucio ndakehikiria mutumia na koko Nyeri ni ndingiathwo ndakwira ndingiathwo kire hau we ndio kana ndumu arahurireirie ona irio matiheaga we ni turagirite we kara mieri 3 kou ndona rengo kwa nenga no rora kwa nenga ragu aiga na nguo ona gitendera igana Wiiru mieri 3 kiagirwo ni ngata mundu ucio Wiiru na goko gwakwa goko ndakanaga kindu ureciria thoni magitonya mucii ugikona nguru SYMO aigirirwo metha-ini nguru ni kuigirirwo aigirirwo ndingihota kwambata hau athoni ukona mugicindana nao ni kindu marenda gutunya gucindana nao tatia magiukate marenda kugaya kwanyu marenda riria ciari mahuruka he mundu wa mahinguriire murango niguo goko gwakwa ni tonda ndeithagia takaga ni muciari wa mahinguriire ni muciari wa mahinguriire tondu ni mwendi njeru ni kuria ciari mahana uguo rakora ati ni arakumia kiria aria mahikitie ciana ciake ciiritu gukira ciana ciake ciihi yes you know ongethie ukore ugakoraga nginya nguo ciaku ne ndaruku tuyo watarurire he mundu roka tu agatarura na Ngai aturathime ithuĩ tuika aria andu maikara mikomboro ucio muriganitie nake nione naku ukegatarura akona kanikitwo na he mutumia uranjirire Ngai akurathima ri thiwethe kanyumba kena balcony ugecuragiria tukuo twaku hau mundu arakioya nginya dust agathii gukuohithia dust kana nguo ona njiri ungikona nguo yaku yora ucoke omione wachana nayo actually witchcraft operataga na Wiiru na nenda kwira mundu we Wiiru ni moru gukira murogi ni akuiya indo cia murogi amunduhe tu agathii agathukia na ndanathie guciro na ndekuria ndeguciria ate wanjirire cucu wanyu ni akagirira cucu wandirikania ndawa ngiria no yothe akagaya na ndemiria he mutumia wendaga kuroga muthuri wake agikoroga ndawa ya mbea nigetha a make sure muthuri ni akua niendire gucama kana ni concentrated kenji uri akahana akuire kire Wiiru ucio wina guo niwe ukunina get out of that na ngikorwo hari undu wanatonya thiini waku kaigua Wiiru get out of it true and especially when you are a servant of God ati ni uguthie ugathie ugakora andu anema wewe na kanitha ugathie ukera andu anema kanitha ora ni uranegena niguo bara iciguonaga andu makihurwo bara cia kanju ukona mandu moka hau ciumanaga na within niguo ugiekoya thimu yake ndui thimu thiko iciguritwo nginya shaitani akandika message ego hata kama ni kesha watu wanatupigia kelele nduthame itura riu nduthi kundu kungi niguo we akiri wina hakiri uroria kanitha ki niguo you see that tarua bara iria uraigua ciekuo ri ona withi kuhunjia handu warugama uguo tondu Ngai ni agikurathimite ukaigua mundu auma from nowhere chakahora Mackenzie urugamite ta mundu ucio kiria nakio ni Wiiru niguo ukona mukawa ni urario ugathii ukahingura waku no ndunahingura tondu Ngai ni akwira uhingure ni Wiiru uri uhingo it is a policy of a dog in a major policy
ndũrathimirwo mũkawa ũgathiĩ ũkĩraga andũ ũkĩhenagia andũ ona no ũrĩhe thogora wandĩke mũndũ athiĩ mũkawa ũcio amenye nĩkĩ mũndũ ũcio ekaga itũra rĩu rĩothe ũkauga mũndũ ũyũ nĩ magongona arutaga athĩnjaga andũ mũrĩaga nyama cia andũ nĩrĩaga maitho makwa mũting'oe wa mbĩa ũiru ndũtũmaga wone in the right perspective nĩguo na ũiru nĩ wa shaitani the devil is so jealousy pathologically he's jealousy nĩguo SYMO nĩ kũrĩ ũiru mwega tarĩ gũkuona ũguo ngandima ya lifestyle ĩrĩa ũikaraga ngenda gũkuhĩrĩria ũcio nĩ ũiru ũkorwo wĩ mwega rĩu ũiru ũngĩ wa shaitani twaria negative nĩguo twaraga andũ kwa huko narua nĩguo ũgatũra ũtungĩte ũguo tondũ gĩthithi gĩkegu kĩonanagia ngoro ya mũndũ mũndũ wĩ ũiru ndendaga gũkũface ũthiũ gwa ũthiũ ũcemanagia nake thaa ciothe abũrĩte nĩ hinga mũgĩkũyũ akiuga hinga itirangaga maraka ũguo nĩ kuuga atĩrĩ maraka nĩ mahuti maya momũ rĩu akĩranga ndũĩ nĩ mũgũkĩmenya na nyamũ ndĩani nĩcio ithiaga ũtukũ rĩu kwanza mũndũ wĩna wĩiru nĩho ngũkwĩraga no hinga nĩ mũndũ ũroka na agagũthekia ĩni kĩ Judas no athiĩ na hau arakũrĩra chini ya maji ĩni kĩrĩa kĩramũria ri nĩ mũiru nĩguo na thĩ ĩno tũtirĩ macindano we have our day with God we have our day with our maker na Ngai njĩra ĩrĩa hũthagĩra to nginya hũthĩre njĩra ĩrĩa hũthĩrie gũkũrathima tarĩu niĩ nĩ ũndũ wa my history kana ndahĩtũkĩire rĩ Ngai amĩkire sure nĩ asettle narua kĩhiko-inĩ I got married when I was 25 na ndingĩhũthĩra no ta blueprint tondũ Ngai nĩ arenda gũkũmachua we ũthiũrũrũke kĩrĩma but me he decided ahe mathagu njũmbũke koguo don't compare your life with mine mũhunjia ũyũ no kũhunjia hunjagia waje kũmwanalyze kũmũchunguza ndũreka maũndũ macio na ndũrĩ mũndũ ũkũhete wĩra nĩ ũiru nĩguo nĩ atonga mũno nĩ ũcirika araruta magongona kana nĩ endagia ndawa cia kũrebia ĩni ona ũgũkĩrwo nĩ wacemanĩtio nawe Mombatha he hĩndĩ ĩmwe twathiĩte mathiko na gũkũ Kitui na mũtumia mũtumia kwa gĩikara hema ĩrĩa anĩ gĩikara na gũkũ mũico hema ĩngĩ harĩa aikarire hena hunjia mũhunjia ũmwe rĩ erage ũrĩa ũngĩ nĩ mũhunjia ũrĩa ona no arĩ mũru njuĩrĩ ĩrĩa nĩ karĩkĩtie kaga hĩndĩ ĩyo araria ũguo mũtumia kwa handũ arĩkũ akĩbĩrai nĩ andũ a thikũ ici mekaga karĩkĩte ti yake ya gũciarwo ti yake ndũnũ rĩracaina nĩ kemiko hakiki nĩ kemiko gatarĩ kemiko mwega nĩ mũhunjia ona ti mũndũ mwega atige gwanduma mũndũrũme akakari ndagĩka ya mũico rĩ rĩrĩa ndokire gwĩta mũtumia wakwa rĩ maũvu akĩnjĩra geithia tungatĩri aya rĩu ndamageithia nĩguo njoka kũnjĩra mekugaga nĩ nĩaconokire areka ũguo nĩguo iru tondũ yake hana thangari rĩrĩa tũnĩa describe rĩ nakĩmenya nũ rĩ niĩ tũgĩcemania nake tũmũge mathiko macio nĩ marokĩtwo tanduta kanyamũ kehaha mũtwe nĩwe nderire tanduta gathĩnirie ndũnakona ngĩmwĩra gethe biũ ngĩmũigĩra makara mũtwe ngĩmwĩra njuĩrĩ ĩno yakwa ndĩkoragwo ĩ njega tondũ rĩu nĩ ĩrenda kwenjwo ndaigua tarĩ we ĩratura ĩkoragwo hana ũguo nĩ hybrid na rĩu thĩna gũkũ niĩ ndienjagĩrwo gũkũ ĩ goro marĩhagia goro haja ti maguta ũkoragwo hakĩte nĩ gũciarwo ũguo kai nĩguo tũkĩkĩdiscuss nĩguo and that brother got ashamed nĩguo nĩũru kwaragia ndeto cia andũ you know weak people revenge true I've always told that strong people ignore intelligent people let it go why do people have to agandũ magĩa njĩra cenĩkĩ maiguaga wĩiru nĩkĩ because me thutha magũcukaga nĩkĩ me thutha they are backbiters because they are back na andũ makũiguagĩra wĩiru because one they are ignorant nĩguo matikũĩ two makũiguagĩra wĩiru tondũ they want to compete and reach where you are na rĩu Ngai ũrĩa twĩhokete rĩ atũtwaraga at our own pace true na mũnyaka ũrĩa mũnene mũno tondũ twĩ ciana ciake ndatũiguagĩra wĩiru very true auga nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrathimwo unapokea
Amen. Na ndakũrathimagira agĩgũthimagira augaga you qualify. Once you qualify and when God says yes, nobody can say no. When God speak, the rest are noise makers. And that is my parting shot. Don't bother about them. They are noise makers. Na Wiiru mũndũ ũraiguĩrwo Wiiru nĩ tondũ ena kĩndũ enakĩo. Don't succumb to that level. Eherera andũ acio. We ũteithanagia thiĩ na mbere gũteithania. May God divinely connect you with people who have the Spirit of God, who can speak blessing over your life. Mũndũ atwanya nyũmba yaku amwĩkĩrĩra ngirathi. Mũrũ wa ithe witũ acirora ũguo, he ndũkĩhandĩre ĩno ngirathi gwakwa nyũmba ngũhandĩre. Nĩ Wiiru. Akamĩthukio ũguo kũmĩthukio. Ngũhandĩre ngũhe. Ndwĩtĩtie arahũthĩra kwa saruga ya kũhanda ĩ wĩciragie na Ngai no nĩ ndĩ mũno cia Wiiru nacio. Yani ĩ gwakwa ti njega. Hallelujah. Heu ngaranjĩrĩre atĩ mũhunjia wake amwĩrire atĩrĩrĩ atĩ no amenye ihinda nĩ rĩkinyĩte Ngai aranjĩrire ũhandĩre ngari ĩrĩa yaku nĩguo akũhe nene. Mĩgũnda keraria thikũ ici andũ nĩrauge andũ that is wrong. Nĩ imagine. Anyway tũgũikara thĩ ndũ andũ makĩiguaga Wiiru mende kana matiende we are blessed. Amen. Na Ngai auga nĩ ũkũgĩa. Amen. When God decides to open your heaven, he open your heaven. Ngai aroraga ngoro citũ. SYMO ndũkanagĩa Wiiru. Rĩrĩa rĩothe ũgũtũra ngoro yaku nĩ hana ta ya Ngai. Ndũkanatonywo nĩ roho wa Kaini na wa Benjamin na Juda magĩthika mũrũ wa nyina. Little they know no ũgatuĩka ũteithio kũrĩ o. Atĩ ona magĩthiĩ kũrĩ o magĩciria nĩ ekũmauruma augire you did this for it was for my own good, for your own good. Nĩkĩo mwanjĩkire ũũ na agĩtuĩka prime minister nĩwe wamateithagia. So ũraiguĩra mũndũ ũcio Wiiru nĩkĩ? Tigana nake. Ngai ahingũraga highway. And when God decides to open a highway, gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. The revelation ĩrauga ũrĩa ũnyitĩte bungũro na hinga gũtirĩ ũngĩhingũra. Hĩndĩ ĩmwe ngĩruta wĩra Mombatha rĩ nĩ ndahũrĩkire mũno ndarutaga wĩra harĩa Ambaran clearing na forwarding. Ngĩteng'era thoko ya Congo. It's the second largest market in East Africa. Congo market. Ngĩthiĩ ngĩmbũrwo kũngũnia cia matharũ. Ndiamenyaga rĩracokaga thinacara ikĩhoha. Ngĩhoha biũ no amaikara magĩitagĩrĩria maĩ ta mĩraa. Ndiamenya ikaitagĩrio ma ndio ndina taito ndo thaa igĩrĩ ngũkorwo ndĩ ofici ngĩka clearing na forwarding hagĩũka kamũthũngũ karĩa gakamũ Chinese ndikakane kamwĩte kũ kena mĩwanu na Ngai agĩkahonda gekĩre mĩwanu ya green na wamenya mĩwanu ya green nginya njeki ya yerwo na nĩ green agĩũka harĩa nguhĩrĩirie rĩ atumia thoko manyitĩtwo nĩ ndemore cia Wiiru kũgũra matharo mahohu macio gaka gatiraigua. Let me tell you Simon, mahoya ma mũndũ mũthingu Ngai nĩ aiguaga. Arogi arĩa marigĩcokaga gwaku ona manyitanĩte na mĩting'o ya ngara makiugaga athiria haragani ona mahũre ndore Ngai ndaiguaga. He reasoned to the prayer of righteous. Rĩu augire no I want to talk with this gentleman. Rĩrĩa okire akĩnjũria gĩthũngũ na nĩ wega kũmenya gĩthũngũ sometimes tondũ njĩra no ĩhingũke na Ngai ndangĩhingũra njĩra ũtarĩ na idea. Tarĩu for example tuge mũndũ ndoĩ gĩthũngũ na mũthũngũ nĩoka kũria how are you umwĩre no nĩ kwega umwĩre no tondũ wewe no na yes akwĩre you look very stupid young man umwĩre yes mũthũngũ ũcio ndangĩkwarĩria. So akĩnjũria how are you ngĩmwĩra very fine sir, what can I do for you. Rĩu na warĩa no igua fitire cia kũgũra matharũ mahohu macio ndaraigua kũgũra matharũ mahohu. Rĩu hĩndĩ ĩyo kareka mĩwanu ũnjĩrage Ngai Mwathani teithia ndakarute nĩ ũkona nĩ mahohu. Ĩrĩ mũthũngũ ũcio rĩrĩa onire kwĩna communication anjĩrire kĩrĩa kwendaga tũkĩ-exchange akĩhe kandi level yakwa ya gũkaga thoko agĩkinya mũthia nĩguo niĩ nĩ thimũ ndahũraga ngatwara Nyari ndona profit ya 9,000 at the end of the week nĩguo. When you have a pure heart, it doesn't matter kana warutwo hahotoro Timbuktu na uko mali Ngai no akahingũra njĩra. Arakũrathima ũrĩa arathimire Mephibosheth wone kĩonje aikaraga itũra hana ta ngui kwanza aikaraga itũra rĩtagwo Rodeba rĩigagwo andũ arĩa socially misfit yathirikanĩtio na kũu ona andũ makĩũria nĩ augaga kũu nĩ kwa ũrathi nĩ kwa kũu no tondũ nĩ kwarĩ na mwĩhĩtwa wa Daudi akĩririkana mwĩhĩtwa ũcio tũtiĩkagwo maũndũ mega nĩ ũrĩa tũrĩega twĩkagwo maũndũ mega nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ngai nĩ mũtugi. Judy arauga Ngai
nĩ mũtugi no tugi wake ũiganagĩra kũrĩa kũhinyaru. We are lifted of the Lord, na Ngai atũlifte tũikare ta Ngai, tũtige kũiguĩra ciana citũ Wiiru, tũtige kũiguĩra cirika Wiiru, tũikare tũrĩ andũ angĩ. Kũrĩ mũndũ thaa icio ũraiguĩra Ruto Wiiru tondũ ndacindire Wiiru atĩ kaba Wiiru ũtuaga mũndũ kĩhĩ he mũthuri na haha ndenderu ndakwĩra kuona ngui yake nĩ hĩndĩ ciakinya maũndũ ma gwĩkenia agĩthondeka kĩbati na agĩtũra marima oherere na gũkũ thutha no gwĩreka ndangĩka nĩguo ngĩoka kwa ijĩrĩra kakaya ĩnũe kaĩtie kauga agaketha Wiiru ũtua mũndũ kĩhĩ ona rabani arera Jakubu atĩrĩrĩ irigũ njara cia kĩbundi ciako rũcinĩ agokĩra tene akaumagaria thenge kuma taha nginya Karau thikũ ithatũ thikũra mũthenya oitikahaicĩrĩre harika iciare nĩamwĩra nĩcio igaciara no nĩeheria Ngai ndahũthagĩra ndaraca sometimes mũndũ angĩmenya atĩ wahĩtũkĩra ndaraca nĩ ũkũrathimwo nĩ kweheria eheragia kakwehereria ndaraca ũgwe. God is so good tondũ Jakubu arota Genesis 31 verse 8 onire thenge ikiuma igũrũ ikĩharũrũka ta ngathĩ ikĩhaica harika ciake. Kĩrathimo kĩa Jakubu gĩtiarĩ thĩinĩ wa thenge kĩarĩ thĩinĩ wake. When God has blessed you gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Tũinũke mahe namba ya thimũ 0723 24 11 20 0723 24 11 20 SYMO nĩnjũĩ ndũrĩ Wiiru nĩguo na nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Amen. Na igoro na he ũndũ hoyaga mũno nĩ Ngai anjehererie roho ũcio ũtakiri ndũrĩ have seen it no ndũrĩ otherwise ũngĩnyitwo nĩ Wiiru niĩ ndakweherera na Ngai amũrathime mũno eroreria itũ na mũhoe Ngai amwehererie roho wa Wiiru arĩa mena Wiiru ũngĩhoya Ngai nĩakwehagĩrĩria roho ũcio. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgeragia kwĩgirĩrĩria no akaremwo akuona wĩna kanyamũ kega ũguo agaita maithori kana akeringithia mũthigari wĩna Wiiru atĩ ũgĩũka kuona ũguo arakũgũthĩra ngari. Niĩ ndakwĩra he mũndũ wangũthĩire ngari ndaiguire ũru nĩwe agũthaga nĩgũkũmena no nake mũndũ ũcio nĩagũikara mũno agĩtamakaga ĩtiguo andũ aingĩ wonaga mata-succeedaga rĩ akĩrĩ Wiiru ũtũmaga. Ngai ndangĩkũrathima we wĩna Wiiru. Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Rĩu ta ona ũngĩũria rĩ na tigũcokia thutha rĩ Daudi aretwo ikonde nĩ Saũlũ agatherũkia tuĩke thubu ciaki Wiiru aracirie na Daudi nake agĩthiĩ agĩũka na nyingĩ gũkĩra ũrĩa etĩte 200 mũtungatĩri wa rũingĩ anjĩraga atĩ okire nginya na ciĩga amwĩra ti ũndũ akwĩra ũrathiĩ kũmwĩtĩra ũmwĩrage ũyũ nĩ wa mbũri agakwĩra nĩ wa ciĩga mũracĩirie ikonde atĩ mũtumia wakwa ndamũracĩirie ikonde na ciĩga ũngĩtio ikonde kĩmwe ngĩrutako rĩu no kwaria na nĩ gwetha ihĩ ũcicokanĩrie warie nacio wega ũnjiĩrage ũcigerenge ngiri arehete ikonde icio akuĩte thutha nĩ micoga no Wiiru nĩ oragani nĩguo haleluya. Rĩu rĩ niĩ ndikuga nĩ tũkũgera raini ĩyo tondũ he topic twatigĩte pending last time nĩguo ya ihiko no tũkwaria na no tũkũmĩaria thungura karemwo nĩ gũkinyĩra karugire ti meru na nĩ kũremwo karemwo ĩrĩ Ngai wa muoyo mũrathime mũno amwĩke wega na nĩ tũmwendete mũno. Nĩ njũĩ andũ aya matwĩroragĩra matirĩ Wiiru na arĩa mena Wiiru mwĩre Ngai amwehererie roho wa Wiiru. Roho wa Wiiru nĩ mũũru na twerwo roho wa Wiiru nĩ ũhĩ nĩma ũtonyagia mũndũ ũhĩ-inĩ hau nĩ horu. Rĩu rĩ ndĩrenda kũmwenderia mabuku na nĩ ngoretwo ngĩmwĩra ũhoro wĩgiĩ mabuku maya na nĩ ndĩrona feedback njega mũno nginya comments-inĩ ngona mũndũ akiuga niĩ nĩ ndĩretirie makwa na nĩ marokire on time na mũthuri ũragĩtwenderia mabuku akangenia mũno tondũ nĩ ara make sure nĩ amadeliver on time. Ta rĩu he mũthuri ũretĩtie kuma Mombatha na within 2 days ararĩ na mabuku make na ngakwĩra atĩrĩrĩ mwana waku ndĩrakũria kĩrĩa ũngĩhota kũmũinvestĩra nakĩo nĩ mathomo. Mũgũrĩre resources iria ciagĩrĩire athoma rĩ mwana ũcio ahĩtũke ũkauga niĩ mwana wakwa ndamũgũrĩre mabuku ngĩmũrĩhĩra thukuru na ndĩna knowledge iria ũgũkorwo ũmwĩkĩrĩte mũtwe-inĩ wake ndũkerira. Rĩu Paul Comfort Logistics mena mabuku maya ma mĩthemba yothe
na CBC workbooks grade 1 to 7, class 8 and from 1 to 4. Mafuku mothe wewe na mwana candidate urenda gweka revision muthuriwe haha ni undu waku na ndirakurire tondu nie ni okire na list cigana na tukihura thimu cigana ngigwa rimu aria manahuthira mafuku macio ni maragathirira muthuriwe muno nikio ndetikirire oke guku okite interview no ngimwira atiriri tondu ni ngwenda aciari amateithike na ciana iria twiruragira ri ciana cia ciari na matwiruragira ri reke tumenderie mafuku maya na agikiuga ni sawa hatiri na thina. He has the best resources. Aikora wina mwana we class 8 form 4 hihi ni hindi arenda gwika kigeranio ni candidate hura namba eno ya thimu 0725268660 nimeshokere ringi 0725268660 ndakuri ndu uri gwikari no kurora mwana waku woni atiriri field ni ya subject fulani ri mwana wakwa ni araremererwo tamuhurire umwire atiri mwana wakwa githungu gitiroka wega agwethera mafuku maria magiriire na agutumire na ndirakurire atiri ona ikorwo ciana ciaku ni cirikitie thukuru ri kana okorwo ndu na mwana urathomithia ri ndugikiaga mundu ungi support no horo uyu etiguo umugurire mafuku meri kana rimwe kana matatu ni na ndungikimenya rucio rwa mundu rwi moko-ini ma Ngai mwana ucio ndu uyu ngimugurira mafuku rucio aguteithia naki anyway Ngai wa muya murathime na nitumwendete muno mugie na ihinda riega. Thank you. Amen. Muri agathikiriria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources ta mafuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mafuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals, seasoned teachers. Ningĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ugurire mwana waku mafuku maya ni mafuku mega muno mekumuteithia thĩinĩ wa performance na ni subject ciothe Gĩthwaĩri subject ciothe na mafuku maya ni ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition, top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision. So noni subject ciothe ungienda kwaraniria nanie namba yakwa ni 0725 268660 0725 268660. Nĩ wega muno na mwathani amũrathime.